Akiaria hindi igongona ria kuruguria utungata wa macini ya CT scan thibitari-ini wa Thika level 5, minista wa ugima wa mwiri Sicily Kariuki niaugite ministry yake ni irutire kugacirithia urigitani guothe bururi-ini. Health is a devolved function, but sick Kenyans are not devolved. They belong to me, they belong to you as a county. Ihinda-inĩ rĩu Kariuki nĩarutĩire mũkana kũrĩa aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũrigitani akiuga arĩa megũkorwo magĩtũmĩra indo cia mũingĩ nĩmekuoerwo ikinya. Kwa hivyo ni kitu lazima tutashikania, ile tu ningeuliza ni heshima kwa hii kushikania, tusikanyagane. Sicily nĩorĩtie mũingĩ gũikara ũrĩ cemba makĩria hĩndĩ ĩno kũrĩ na mũiyũro mũnene wa maĩ ituri-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. It is good for the counties to be on high alert. I'm aware right here in Thika we have informal settlements like we have in other places. It's good for us to be extremely alert in terms of the water, but particularly because we have recorded cases of water being contaminated, particularly in the northern eastern counties, where we also now have high exposure to diseases including cholera. Gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu nĩarekinyĩtie igongona-inĩ rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njuguna.